Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra, President William Ruto nĩ athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ wĩhũge ũgwati wa maĩ. President nĩ ahinyĩrĩirie mũrũgamo wa ndundu ya mamĩnĩsta agĩatha arĩa othe makuhĩrĩirie njũĩ na ndemu makorwo mathamĩte gũgĩkinyanĩria aramithi ĩno mĩaraho. Wote ambao wanaishi katika riparian reserve tutawasaidia waondoke, kwa sababu hatutaki Mkenya apoteze maisha yake kwa mafuriko. Oroho President augĩte thirikari nĩ yarĩire mũbango mũgima wa kũhe ũikaro arĩa marathama kwao, ikiuga nĩ mekũheo nyũmba cia thogora wa thĩ iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩaka. Tumekubaliana tutatumia hazina yetu ya housing kuwasaidia kujenga social housing ili hata na wao waishi mahali penye kuna heshima. Nake gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja niwe ũcorete mbica ya wanangĩki ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mũiyũro kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa njũĩ ciothe inyanya cia Nairobi ciunĩte. Daraja kama 17 ambazo zilikuwa zimebebwa na maji, na leo hii I can confirm to Your Excellency that we're starting the reconstruction of all of those bridges. Kĩhĩri kĩa aikari a matũra ma Lang'ata na Kangemi nao nĩ mathamĩtio nĩ thirikari gũtharwo ũgwati-inĩ. Wale walikuwa kwa njia ya maji wasirudi mahali walikuwa, na tukizungumza na wananchi wamekubali, hawatarudi hapo. Let us secure the riparian so that we can be able to save the lives of our people. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.